Riri ni ikereka ria keri ria tabarira ya Kiigunyi kia wonjoria. Ha tumurikaga ng'ũ kana ngũthi cia wonjoria. Aya ni andu aria mathiite rugendo rwa kuonjorithia na tugathoma kaundu kamwe kana twiri tungihota gukorwo tukirora ithui na tuthome nako na tuhote guthi na mbere tukionjorithia wega muno makiria. Getukorwo tukirora mwonjoria umuthi nawe ukorwo wina karamu na karatathi wandike kaundu kamwe twiro na kana tutatu tungiguteithia kuonjorithia. O ta uria kawa ka rose kagucagiria mugatwi ona kana meigua meige uguo no taguo kio kia mundu kimugucagiria utonga munene ona kuri na moritu ngurani. Agitwarithagia githomo giake na mbere ari na ukuru wa miaka 21 Cleopatra Wanjiko na igire kiharo kia wonjoria na ciringi 3,000 na thutha wa miaka minini agikorwo ahungurite thoko cia guku bururi-ini na nja ya bururi. Ukuru wake hamwe na kio giake iraguciririe maitho maito na kumutambura ta njorua ya wonjoria. Wathi mwena wa Kawa West niho ugutungana Wanjiko uria niwe mwena mwambiriria Pabaa Collections. Ugitungana nake ndungiciria niwe mwene wira uyu ukiringithania na airitu aingi a kirathi giake. Ari na umiru munene Wanjiko ni atuthathaurire haria kioneki gia kwambiria Pabaa Collections kioimire. Njitagwo Cleopatra Wanjiko, de 24 years na nenie CEO wa Pabaa Collection. Haria tuthondekaga indo ciothe African. Our aim ni go promote our African culture na tuthondekaga bags, kuma bags, nguo, ni turuta nginya wira wa beadwork, anything yenye ni African. Ari na 3,000 Wanjiko ni ahotire kuhingura wira wake ta uria we aratariria. Njira andu aingi ti kiundu ndanona tondu ndajiririe de leave shukuru. My dad kuhinde on the opportunity age travel Dubai guthi wira na gacagaca inisho akiaga akinjira nyambe ndimurekererie ende bia nikio njoke shukuru. Riu hau niho ndajiririe gutuma tuindo o gura mundu anjagiriria na ngiona ndaja kwenderia few people family ngiona andu ni ma accept na gi follow. It's just passion. No tutaririe kana ni uri waruta wira kambuni-ini ingi. Asha gutire ndu ndakoragwo ngiruta tondu ndari shukuru ndajiririe de 21 years ndaici de 24 years koguo gutire wira ndari naguo na ndire ndaruta wira handu hangi. Gaka no kaundu ndajirie kwiruta uguo ngicoka ngiona passion niyo nginyithetie haha tondu bado no ndirathoma. Wacerera Pabaa Collections uthaka wa indo ciake ugucagiria mundu ari okuraya. Wanjiko ni atutariirie indo iria kambuni yake ithondekaga. Ndajie na beadwork ni uhoro wa guthondeka na ciuma kwa ndajie na necklaces cia tumia gicoka gioka table mats doma table mats giaje guthondeka to bags ngirikia bags gioka nguo na riu nginya thaici turatuma jackets indo nyingi ona thaici tureka international market ile iratwarwo nja. We train bado tuna train mundu wothe ungienda gutrain on tuthondeka carpets tuthondeka isho bags ni tutuma nginya iratu na vitenge na bado hakirithia ikihinguka. The good thing about art wajiriria ndio nikigithia na mbere lakini akili inafunguka ukahota no wikio ukona no ugerie ndona material no gerie guthondeka kindu kingi oguo. Githomo giake gitia koduo kire muhinga wa kwambiria biashara yake na kuringana nake no arathie na mbere. Art is big kwangu tondu uyu ni undu uraruta na moko. Aria njuka gutrindi meraga ona kondu kuhuthira skill iyo ati uthondeke bia kiu ni kindu gutura nakio. Uria twaruta gwo gutuma tufurana oguo ungikorwo wikini muno guti mundu no uriganire lakini wanyita crochet bado utakumbuka. So art is everything to me. Watungana mbeu njithi nyingi thina wao munene ni kwaga wira. Niguo Wanjiko areririe aria moigaga gutire mawira. Mundu wothe njemanagia nake uguo niguo uga capital lakini capital ti undu ndajiririe na 3,000 peke yake ngiaja gwika beadwork. Koguo njiraga youths kowe capital uigajiririe na kiria wina kio. Biashara yothe inahitaji tu wewe wajiririe na kiria wina kio Ngai ni agukurathima. Wira wa mundu witaga mundu ari okuraya. Wanjiko ni atutariria njira iria huthagira gutigirira ni endia indo ciake. First thing ni kanua by word of mouth. Kuhuthira mitandao
kwina Facebook, kwina Instagram, then kaundu kangĩ nginya referrals. Haha nĩ harĩa customer agũrania kĩno nĩ kĩndũ akera customer ũngĩ akera ũngĩ ũguo. Niĩ nĩ ngĩingĩra ngari-inĩ njemanie na mũndũ nyone ũyũ nĩ customer nĩ ngũmwĩra njĩtagwo Wanjikũ na ũũ nĩguo njĩkaga na ngamũhe kandi. Mũndũ ũcio nĩ akũigua enye ũyũ mũirĩtu nĩ ageria. Ona kwa ndakũgĩra kĩndũ rũciũ ona mũndũ ũngĩ ũrenda nguo cio hikinya kũmwĩra he nĩ njũĩ kũrĩ andũ kũrĩ mũirĩtu ũtumaga na namba yake nĩno. O ta kahũa ka rose karĩa gakũraga gatagatĩ ka mĩigua, Wanjikũ ndagĩte tũmĩigua tũmũthecangaga hĩndĩ ĩrĩa araruta wĩra wake. Challenge ya gũtũma andũ ma appreciate. Ti andũ aingĩ ũrĩa njugire monaga ta indo cia African ciĩna goro. Rĩu nginya ũconvince mũndũ nginya etikĩre uge enyewe kĩrĩa ndĩrarĩha nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ ũrutĩtwo mwega nĩ akoretwo hakorwo na thĩna. Then kaũndũ kangĩ nĩ materials go source. Kona indo nyingĩ ta beads do icio nĩ indo tũra outsource. Kũrĩ indo igũka ta rĩu beads cia mũthemba ũũ ndume indo njĩkĩre online mũndũ agoka amĩone 5 months later. Acoke akwĩre ndĩrenda kĩndũ gĩkĩ o ũrĩa kĩhuana no ũmwĩra icio itirĩ kuo na nĩ indo iroka irauma China iroka ukamwĩra ũkona ũcio customer nĩ hard mũno kũmconvince a change kuma kĩrĩa akwendaga tu kĩndũ kĩngĩ. Mũndũ nĩona wĩna kĩndũ kĩega ũmũthondekeire auge nĩ arenda kĩngĩ. Unaona hau nĩ hakorwo na thĩna tondũ ndathiĩ thoko gwĩ supplier wakwa ndigũkora na material. Koguo kamwĩra ũmũconvince gũtirĩ yo no ĩno nĩ njega ũkwĩra kũrĩ mauga aca ndĩrenda o ĩrĩa ko ndĩrĩho nĩ sawa nĩ ngweterera nginya ĩgoka. As a young person nĩ andũ anini mũno magũtũgwĩtĩkia as a young person na that is ĩyo ĩkoretwo ĩrĩ fear ya andũ aingĩ mũno tondũ nĩ ũgũthiĩ nginya corporates kũrĩ corporates magũgwĩta matumĩre uniform but makauga ũcio icio ĩyo mĩaka nĩ akũruta wĩra mwega. Kwĩrutanĩria na kĩo kĩnene nĩ kĩmũhete mweke wa gũtũngana na andũ marĩ gatũ bũrũri-inĩ. Nĩ ndresete mũndũ ta Churchill, nĩ ndresete comedians ake kadhaa amwe nginya nguo icio nĩ cionekanĩte gwacio tondũ mathiaga nacio. Kwĩna o kadhaa nĩ kũrĩ na YY, nĩ kwĩna Tricky, nĩ kwĩna Karis aingĩ ao hau. Then bado nĩ kwĩna opportunity ya kudress first lady wa Laikipia County nginya ũcio. Wako nĩ aruta wĩra mwega ona Ngai nĩ arona no agũkũrathima. Mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia. Wanjikũ anaheo ngoga ngũrani nĩ ũndũ wa wĩra wake gũkũrĩkana. Nĩ winĩte award ĩmwe ya inaitwa SAP Awards nĩ ndawinire last year as the designer of the year na bado model wako akiwin as the model of the year umwetuta wĩra nake na ngoretwo na opportunity ona kwa tutiashindire ya kunominatwo Kenya Mashujaa Awards igĩciario last year tondũ awards icio ngĩko the end of the year nĩ ndagĩte na opportunity na kunominatwo na marĩtwa manene akina Kaka Empire no ngaigua ngenete na ngaigua at least society nĩ la appreciate tondũ tinye ndathire ku apply nĩ andũ meragwo masuggest andũ aya na ngĩkorwo ndahĩtũkire hau. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 24 Wanjikũ nĩ atambũrĩkĩte thĩinĩ na nja wa Kenya. Ũngĩtara atĩa mbeũ njĩthĩ tawe? Andũ tacio aingĩ mera atĩrĩ mawĩra mekuo gũtingĩaga ona ũngĩkorwo ũciarĩirwo kũka ũhuana atĩa ndũngĩaga kaũndũ kamwe ũngĩka. Ndũngĩkorwo atĩ ndũrĩ waikara ũguo thĩ ũkona kwĩna ka business idea ona kwa nĩ gakwendia iria wanakorwo nako. Gũtirĩ kambuni ona ici nene andũ manjĩrĩire na mafia maingĩ ũguo. Kauge ũgũsave kinye million itigakinya anjĩrĩire na kĩu kĩnini wena kĩo na Ngai nĩonaga na nĩ agũkũrathima. Kwĩtũkĩra marĩa agereire Wanjikũ oiga nĩ harĩ ngũrani ya kwandĩkwo na kwĩyandĩka. Wĩra wa kwandĩkwo nĩ mwega tondũ at least nĩ ũndũ wa mathaa no ũhote kwĩna freedom. No, ona kwĩna freedom kwĩna pressure. Pressure nĩ koragwo ho tondũ kwĩna wĩra ũyũ kũrĩ andũ angĩ kwĩbia nginya kwĩ hĩndĩ ũgũkĩra nĩ ũgũkĩra wĩna ngiri 50 hwaĩ-inĩ. Nĩ nyona ngũkĩra nacio hwaĩ-inĩ ngĩinũka nginya no njĩre mũndũ heigana ya kũgũra kĩndũ. Ona tondũ bia nĩ ũnyitaga ukacokia wĩra-inĩ ukanyita ugacokia wĩra-inĩ. Biashara ndũngĩcompare na wĩra wa kwandĩkwo tondũ wa kwandĩkwo nĩ ona kwĩ mũndũ ũra report kũrĩ we na mwahĩtania nakĩo wĩra waku no athira. Lakini biashara ya kwati handũ ũgoka mũhĩtania na mũndũ no si rahisi. Kĩoneki kĩa Wanjikũ kĩoneki kĩho kĩnene na nĩ njũĩ nĩ gũkinyanĩra. Kĩrĩa ndĩrarutĩra wĩra thaa ici nĩ touch the international market area already nĩ hotete ku attract kũrĩ imwe nĩtumĩte Botswana, nĩtumĩte Rwanda, nĩtumĩte US maita merĩ, sahii kwĩna cia Germany tũrathondeka forward radar na the
other thing ndrenda ku touch wholesale customer gĩtuĩka distributor ito ũngĩtara atĩ atumia na airĩtu arĩa mangĩgucĩrĩrio nĩ kuonjorithia gũtirĩ kĩndũ kĩega na kĩndũ kĩega mũno ta wĩna mbia ciaku gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũkwĩra atĩa kana atĩa. So women who are there kũrĩ aingĩ me housewife kũrĩ angĩ mena kabiashara lakini makaigua ndĩrathiĩ wega yahota gũkorwo ndĩrathiĩ wega thaa ici no rũciũ nĩgathiĩ wega. So those women wenye arĩa maraigua maũndũ meka anjĩrĩria thiĩ ũtinie nginya mboga icio hau nja hau noho gũtho supermarket kuma fanya chenye uko ndũgaikare nyũmba wetereire mũthuri anga kĩkĩ. Kũrĩ customers ake nĩguo Wanjikũ aramera. No nyende kũmera nĩ thengi mũno nĩ ku appreciate na as a young person ngaigua nĩũradeal nĩ kũrĩ andũ nginya gũkorwo deal na andũ akũrũ arĩa mabatie gũkorwo mam ka shosho koguo no ndĩmere nĩ ndĩra appreciate na Ngai amarathime. Wanjikũ nĩ ngũthi ya wonjoria na nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Kĩmenyo mwe ndatũraga gũthikĩrĩria kwega nĩ kwega tondũ gũtũmaga wongerere kaũgĩ kamwe. Ndĩna mana ndĩna mwĩhoko nĩ atĩ nĩ wongerera kaũndũ kamwe ga gũgũteithĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ wakinyũkia ikinya rĩmwe rĩa kĩwonjoria. Njĩtĩkĩre tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ tũrore uge wa ũmũthĩ. Ũhoro wa ma nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ igana kĩa biacara ciothe iria irĩ bũrũri-inĩ nĩ biacara nini nĩcio SMEs na biacara ici ithondekaga gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa mawĩra merũ o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ. O mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa nĩ wakinyũkia ikinya rĩmwe nakĩo ngwĩrĩga kwaranĩria nĩ kwendana thiĩ na mbere ũkorwo ũkĩnjĩrĩria kũhetũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhetũkĩra 21182 ona ningĩ no thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia wonjoria ũtwandĩkĩre kana ũtũrie kĩũria no tũgũthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra. Twĩtĩkĩrĩte twambe tũkĩrĩrwo hanini tu nĩ tũgũcokereria tũgũthiĩ na mbere.